Congratulations. Hindi ya igongona ria gutuga atumia atongoria aria mekite wega kiaro-ini kia uteti wa bururi hamwe na biacara, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru agitugiria utomwe wa atongoria atumia aria marehete ugaruku ari utongoria wa atumia bururi-ini. Kuringana na gavana Waiguru ni itemi ria andu othe kwariria mathina maria atumia makoretwo makigerera wetha kionia na kurehe ugaruku. Waiguru akiuria atumia kwaga kwira kuona no meke maundu manene. Are the heartbeat of humanity, the force that propels societies forward, the catalyst for change, the bedrock upon which nations and families are built. Women are the dreamers and the doers. They envision a better world and tirelessly work to bring those visions to life. Now I ask you, can progress truly flourish where there are no women? Waiguru ongereire ati kuri na bata munene wa kumurika mihingi ĩrĩa ĩragiria atumia gutherema, akiuga guthie na mbere kũrũa ihoto cia atumia na makĩria arĩ kũrehe ũgaacĩru rwonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gutigĩrĩra nĩ mamũkĩra ũgima wa mwĩrĩ ũkinyanĩire. Let me also recognize my sisters who are not here, the women governors, with whom we are tirelessly working to champion gender equality and the empowerment of women and girls, especially at the grassroots level. Minister wa Gender Aisha Jumwa na ũrĩa ũrarĩ mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ akiuga mahinda nĩ mahĩtũku ma atumia kũiyũkio na njĩra hũthũ, akiuga ta thirikari nĩ mathundũrĩte tabarĩra cia kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya atumia. And today here, as we celebrate women of substance, we are saying enough of this. Ladies and gentlemen, indeed, inclusion is at the heart of the Kenya Kwanza administration through the bottom-up transformation agenda, popularly known as BETTER. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.